nĩ mwĩkĩte wega, mwathani aromũrathima na mwathani amwĩke wega. Tondũ o hau tu warĩria nĩho tũngĩehera mũgathe nĩgetha nake akĩgweta maũndũ merĩ matatũ. We na bamĩrĩ ĩyo nĩmatwaranĩte wega, nĩmatwaranĩte o karũgendo, ona rĩu nĩtwehanire wa mũciĩ ũcio. Ũguo ona harĩa tũrĩbataraga mũndũ wa bamĩrĩ, mũgathe nĩwe tũrĩtaga ũgatũtarĩria kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ndĩrenda kũhe kanya gaka, nĩ tondũ ũguo chairman nĩekugĩte maũndũ ũngĩtarĩria ũgĩtũgwete na nĩtũgũkena. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega agĩũkĩra. Na no wega ume haha nĩkũrĩa tũrerwo nĩ mũndũ wa kamera. Ũguo mũndũ ũcio wĩ Brandon. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Hapa ni tuwezeta wadama mobile spares na ili ulitolea kwa biashara na mwenye wa umuthi kuhani ndo ariz otogu ochia mani wito sema tere in Africa atwira na mutariria uburu gutore afagia ira kabitia na ihenya na I think mundu uria tari wa korona ndo wa gukwira riu ukirana maundu riria wa korona ni undu utakoretwo ni undu ndungimenya. At the same time mundu uria tari wa korona ni undu ndungimenya bata wa andu. Iyo ndu ucio gukore ni ngimenya bata wa gukorwo na andu na bata wa gukorwo na andu hakuhi. Tondu acio no magiguteithia na magikuumiriria. So Riz is my personal assistant na nikindi haha ndi munyitirire na ona inyuothe imũhatwo mũnyitirĩre na being the first day ndĩrona nĩ mwĩrutĩra na njĩra nene. Ndĩrona tũrĩ andũ aingĩ gũkũ, twĩna ahũria biacara gũkũ, ndĩrona tarĩ aingĩ mũno biũ. Gwĩciria thikũ ici macirio nĩ marerutĩra mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Haji Cleaners harĩa, mũndũ ũgwĩtwo Subel, Mwangi bado kidogo. Mwangi nĩ manager witũ wa ofici kũrĩa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Francis Wakuku, secretary mwana gũkũ, Devi wa Metals, Justin Designer, Mario Karaoke, mũndũ ũgwĩtwo Ngari, mũndũ ũgwĩtwo Ngari nĩ mũthuri twetĩkĩtio mũno, na kambuni ĩtagwo New Dawn ĩkũrĩa mwena wa Ndeia, oyekaga production manufacturing Nyaite. Mũndũ ũgwĩtwo Rokim Transporters, o hamwe na andũ aitũ othe haha, Maina wa Young Line, Haji mutungatĩri witũ wa Nyaike wa Mũgũra nĩ represent kamũtĩ-inĩ priesthood na mũndũ ũgwĩtwo Terrain wa African Properties Limited hamwe na mutungatĩri witũ Pastor Anwar Lawrence na arĩa angĩ tena gwĩta Jonas Saboni harĩa na mutungatĩri witũ karibu sana tũtiĩregaine karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Kariswa Ndimu. Niĩ ndiramenya andũ othe haha, ndacokire ngĩmenya andũ mũno. Kariswa Ndimu haha nĩ twendagia mahũa kũrĩa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Spencer akoragwo wa protocol magongona-inĩ maingĩ nĩwe tũkoragwo kũrĩa kwa Sarah K nĩ watũkaribishaga kũrĩa na agatorganize Esther ndingĩkĩmũriganĩra mũndũ ũyũ nĩendagia nguo kũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mboa Chapo, Dolly Patton na andũ othe karibuni sana. Naona ndiramenya hakuhĩ andũ othe ũcio tamatigĩa rĩu tũramenya na kamũira tume. Rokim Transporters ĩyo nĩ brand ĩrĩa ĩtongoretie wendia wa mahiga na ĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno. Nĩ mũrona kambuni nyingĩ gũkũ nĩ iraia andũ gũkũ online, na ũyũ nĩ aratũteithia mũno tondũ ena wĩigĩrĩrĩki mũingĩ. Ndio agathomithia hai kambuni ĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ mũiguĩte hui mwendia-inĩ wa mahiga mwena ũyũ sawa? Kambuni ĩrĩa sawa tũkahũra tiki ĩrĩa ĩheana ũtũme rĩu ũthiĩ na wĩigĩrĩrĩki mwega sawa. Nĩkwenda gũkona kaingĩ nĩtondũ no yegũtrendi na wĩigĩrĩrĩki waguo kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ. Kauga atĩrĩrĩ, naona rĩu andũ nĩ macimile kidogo na andũ nĩ mauka na kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ wega mũgacimile. Kwĩragwo Ngai agociragia gĩka wega na gĩka ũũru. So tũtiguanĩre ũrĩa ũkĩte nĩ kwĩgociria aregociria nĩ ũndũ ũcio ũkĩte kũhurũkia mamua Riz na nĩkĩo twĩ haha. Naitwa group ya Sandy. Ndĩhoro wangu. Ukamani. Hola. Icigo ciaku ciothe ta wĩ kĩambu yothe ĩmwe. Tũke Tuesday. Tũke Thursday. Tũke Wednesday. Sorry. Tũke Wednesday.
Haya. Joka Monday. Joka Sunday. Toka Sunday. Toka Monday. Toka Tuesday. Toka Wednesday. Toka Thursday. Toka Friday. Toka Saturday. Toka Sunday. Toka Monday. Toka Tuesday. Neko kolokete. Ndio ni masawa. Neko tunyeta bondo ona ke. Ndio ndio tunyeta seneta. Ndio ni gombo na wako. Iso le kiri 50. Tonekashi ni kuzoea. Na bondo sio anga seneta. Ni atohe 50,000. Na ile yoka ni ali kagiria mugeni ta Matthew Tiles tondu taru twena mugeni umuthi. No no ekuhika nake Matthew Tiles. Matthew arugama haha. Ru itari ni mukana gukumbere. Ru arugama. Ona mugeni witu. Aya, abaikira na bainde no tondu. Nona tawambia gukombo ni kare nju. Osa. Haya, lola ya, lokama Matthew Tiles. Oyo uri. Ila hĩndĩ mana bangara maũndũ chairman nĩ araigire kaũndũ kabata mũno. Tũkĩkorwo na mũgeni ũmwe rĩ, nĩ tũrĩonaga okĩtwo. Ta rĩu rĩngĩ for example, ndirakiuga nĩguo nĩ arũgama rĩngĩ na ngiri 50. Na ithuĩ twĩ haha rĩ, nĩ twamuongerera, nĩ twacimba iria nĩ ciakinya ta 80. No nĩ cigwĩka o kaũndũ 1 2 3. Na maũndũ tũngĩkorwo na mũgeni ũmwe o mũthenya nĩ tũrĩteithĩkaga mũno. Ta rĩu Matthew Tiles nĩ arutĩire na agatuĩka mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Mũhũrĩre irohero wega. Nĩ waroria mũno. Na no wega. Mũrĩego rĩngĩ nĩ mũgeithia. Nĩ ndatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Liz, pole sana tena. Na nĩ ũndũ wa gwĩtuo mũgeni mũgathe charity witũ. Na ndĩ mũkenu mũno. Rĩu ndaigua MC auga ũhoro wa ngiri 50. Na tondu turabatara mugeni o muthenya ni turutaga mbeca o muthenya na cege ni mutongu thikũ ici koguo arageria thimo nginya ũnjikĩrĩrie thimo yakwa nĩ mwaki ĩragĩa hau na kinyambe njuge amarĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Martin wa Matthew Tiles na no ngĩkĩmwĩra ũrĩa njĩkaga nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania nĩ ũkamenya ũrĩa njĩkaga twendagia tiles na indo cia mĩako twendagia tiles icio gũkũ thĩ tukendia accessories, bathroom accessories, kitchen accessories, tukendia gypsum na indo icio ciothe ũbatara gwĩka gypsum. So angĩkorwo nĩ ũraka kana mũrata waku ũtũribage na kaũndũ ta gaka nako gakinya tũgakinyanĩria. Rĩu niĩ nĩ ngwenda tũkinyie ngiri 50 haha thaa ici tondũ nĩcio ũgwetire. Nona rũrĩmĩ rwĩ hinya no rĩu mũhuko wakwa mbeca iria ci thimũ-inĩ yakwa nĩ igũkinya ngiri 30 tondũ nĩ niĩ mũgeni mũcoke. Ile mũtwe Matthew Tiles. Ile mũtwe Matthew Tiles. Ilitoe kienda tusione haha thaa ici. Na sasa ndio yokoaja ona meri wewe niko hiyo bole. Okay kuona ile ku hekiri thate tuongerere kinya ngiri 50 tondũ nĩcio cia gwetwo ni MCC cia mbere. Sakwa nĩ gũtũma rĩu MC githero kĩndeithĩrĩria hau. Ona gũikara haha tondũ we nĩ ũgĩtia wĩra rĩrĩa anataka. Tau nĩ njũĩ ũkimũ nĩ mũrata waku. Nĩ njũĩ kana nĩ mũrata waku. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ katũhũthĩre ona namba yaku. Etugo atua gũcikia rĩ acikia oro rĩmwe tondũ nĩgetha tondũ ningĩ mũndũ ambia kuongerera ona namba iria tũgũikĩtie rĩ arĩa mũndũ ũngĩhĩngĩca andehere message ĩngĩ oya nĩ gwĩkĩte atĩa ĩihũrio maita merĩ harĩa arĩrehe thĩna. Etugo ũguo rĩu rĩ kwambĩrĩria hau Okimu ukai mũndũ ũkwenda kũigua thĩ na rĩu cege nĩ ũka namba yaku tũnengerere ũkwenda twĩkĩre mbeca icio Brado hapo kweke wandĩkage iria aingĩrire nĩ mandĩkire nĩ ũndũ tondũ ndĩrona twĩ online nĩgetha athiĩ wega. 7 Wala bora. Endelea. Cheke nĩ kũndeithia gũthiũrũrũkia karatathi gakwa ũkũndutĩra wĩra nginya haha tondũ no wagĩtĩkĩrire. Thank you so much.
Alikiri hapo le turati. Icio Brandon duwe ko okiandika. Icio nĩ ngiri 3 kuma he ceke. Ni sawa. Haya Brandon andika. Kuma he mugande ciringi ngiri 10. Iciandika. Nĩ namba yaku turekera. Kuma he chairman ciringi ngiri 1. Haya. Rora haha kuma he manu ya ciringi ngiri na nĩ anekera. No andika tu hawe. Kuma he mutungatiri wanyu ikiwa mugure ciringi ngiri 1. Na idio nechaga. No mugeni. Lele kawa topa. Ni sawa. Eyo hena ngiri 1 hare kuma kwenu kimu. Sawa. Ciringi ngiri 1. Guthina kana inu wega muno nigetha nyitera ino. Sifa kibo dibo. Sena tena yale please. Sena tana kita na ayo gini na lugu menu na maji. Na karushuni ya karu. Almera karushuni ya karu. Lain pun cara apa? Ada ke bata. Brandon, todito wega muno. Senator, niogerera iten. Waiga sipai bado abotige. Nikio rahi pesa. Waiga sigana. Kesiruke. Kabe kondika, dem kwezi kati. Noge wekera. Gale. Laboro. Kopo dio kahora. Daniel ya kuogerera haki. Ni sawa. Nani mwingine ameweka? Francis Wakuku ngiri nyanya matano hayo Happy K magana matano ndio ona leo Brandon ndio weka kati andikite nani weka sikana kumakwe donga magana matano tudito weka pio umeka ngapi uliniambia ni kalisi wa ndimu matano nani mwingine ameweka Ojiria just design magana matano andika just design magana matano kuma kwe Paul mundu mumanya tale yeah akogera gricho giridano Paul Leo wekera kile na Leo ni akogera magana matano David magana matano asio nalika aka aku mambo tulidhiti wega muno nani mwingine ameweka Haji hebu ndio hapo kedela okay eto wote sam hebu kwa kai wene tu tena grida no sorry aya Haji ni yako kila kilimo. Haji ni yako kila kilimo. Nani mwingine? Kashala wa sound. Nani kuko heka nya haha ndiga totwele nyamu iria ora hapo ile ole siroki. Toko ile no ne torti dia wera. Nani mwingine ameweka? Hatire mondoge. Saboni ngiri 5 andikashi. Esi ndio. Kashi. Nani mwingine? Tikona wikala muno. Hau naho netwarekia. Maana kama ndio wiko hapa. Paul, ukifikiria ndio ndio maana kama haya. Sawa. Ndio angaida kake. Ndio ndio sisi kwa haya.
Asante. Aha. Mesaidia lini? Sawa. Thank you. Much thanks ni yake na tondio no ria mwa mwika wega. Uhurire iguru wega na naona akania ni kawira kwenda. Na pia ciake ciothe ri. 2 million. No mogereri. Oh, andika hau. Na mutungati andu wa Lawrence ni akogera ciringi 2,000. Uguo ni kugatiriri. Pia ciake ciothe ri. Andu makogera 36,500. Na leo uri na ciaku 30. Uguo ciothe cioka 66,500. Yes. Andu acio ni maruta wira mwega. Mundu ucio wa Ngai ni murathime. We mugeni wina pepa ya kuiguru. We na pepa. Utika registreta. Maundu mau mothe ma junior kama ndari ndo na seneta. Ni seneta mukimwira mathina mau. Ramwe ni mathina mahana ande. Atena moko. Leka tu tuko ndiko kuli. Ogo ndiko kuli. Usiru kuoga. Usiru ndo hapo usiru kuli. Juga mwathani ya murathime na mwathani ya mwike maundu thega. Chairman, mucemanio wakwa anoguo umuthi na rucio Ngai ni mututeithia maundu no gaguthibagirite. Arata aya no magoka rucio na arata angĩ nĩ makeyongerera mũno. Ũguo we no ĩgũcokia haha nĩgetha ũtũhingĩre mũcemanio na ũhoro ũcio nĩwagĩrĩire. Na ũtanoka gacara ũkagacara ũgeithanie. Sorry. Ũkogeithanie. Nĩnjĩtire gacara haha na nĩ MCA. Mũndũ nĩ arũgama gĩtĩ onokorwo nĩ aiyagwo mũndũ aiyagwo hĩndĩ ciothe. Iria ciaigana ona rĩmwe. Na nĩ kũiywo. No thaa ici atũneaga sound na no wege yugire. Okay, asante sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gacara na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Liz nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Over 10 years twamenyanire na Liz ndoka ministry-inĩ na ndatĩra mwena wa arĩa maratongoria othe madama na atongoria acio othe me hau mbere. Ngai witũ amũrathime. Mũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Liz nĩ atĩ wĩyũmĩrĩrie na reke thabu 23 ĩtuĩke ciugo ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Jehova nĩwe mũrĩithi waku, gũtirĩ kĩndũ ũgũkĩaga. Tondũ nĩ egũkũhingũrĩra mũkuru wĩ mata ya gĩkuũ, Ngai ũcio nĩ egũtwarana nawe na nĩ egũkũnyitĩrĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũnyitagĩrĩra na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia nĩgetha tũkage haha oro mũthenya ona mũthenya ũcio wa mathiko tũtangĩtwo wa kũhurũka iyo mama. Niĩ andũ arĩa matakĩnjũĩ njĩtagwo Gacara kana Chaga World Events na niĩ ndanagĩkorwo ndũgamĩte gĩtĩ kĩu kĩa MCA 2017. Rĩu no nĩ ndatigire maũndũ gũkĩrũgama ngĩtigĩra akogĩ na arĩa angĩ marakĩhoya wĩra ũcio na Ngai agĩkĩndeithia ngĩambĩrĩria wĩra wa Power Events. Nĩ tondũ wa Madam Ndama tondũ tũtiwaine wega niĩ heanaga sauti na maskrini maya manene ma panels na ici nomo na no ngĩkaga maũndũ maingĩ na